aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Wega no tugi wa Ngai uri ikaraga iguru ryenyu utwaranage hamwe na inyui. Twetigithukanitie na roho wothe wa mikosi, tugetigithukania na roho wothe wa kuhunithia, tugetigithukania na roho wothe wa mathina, na tugetigithukania na roho wothe wa ikuo, tugetigithukania na roho wothe wa wonje, tugetikia Ngai witu ari hamwe na ithuĩ. Ngamuhitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai na riri wa Ngai umukinyirire. Na ithuĩ othe tuganire hamwe. Amen, amen, amen. Ucio muma nake mitambo-inĩ ya Jambo Radio ni Bishop John Githire na ndungataga na kigongona. Nĩ hetwo igongona nyingĩ nĩ Ngai, nĩ hetwo kigongona kĩa Jambo Radio tondu ndirĩ mũthutũkanio wa iruka, ngaheo kigongona kĩa mũrata wa Ngai, ngaheo kigongona gĩa Theophilus TV, ngaheo kigongona gĩa Theophilus Church. Uguo ndĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai na kwihokerwo igongona cia kuhunjiria. Undu ucio gatuma ndinyihirie Ngai muno na ngakena ni tondu wa inyuĩ gwitikira kunyitirira na kunyitirira moko ni tondu wa wira uria Ngai anjihokeire. Ngai amurathime na mwike wega. Tuonane o Wednesday na no Wanjohi no ragithii na mbere akirutaga wira na no murathi na mbere mugithikagiria programs ciakwa. Undu ucio ni ndiurekereirie tondu content ti kindu gia gwitia nakio na content ti kindu gia kuhingira tondu nawe ti yaku hetwo ni Ngai iteithie kanitha wake. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witu anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witu wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witu Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2 na ni mahoya ma deliverance. Ngai aromurathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Nituramunyita ũgeni ohora mundu ari muthenya ucio mundu o wothe e karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itura ria marurui mwe karibu mugiuka. Plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere ya andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu ika nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38
kana 0742 41 41 41 na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.